Ngurumo-inĩ cia rũĩ rwa Ndwaci nĩkuo aikari a itũra rĩa Kagambwa gĩcigo-inĩ gĩa Gatundu ya rũgongo mahandaga ndũma, ũrĩmi ũrĩa rĩu ũtaramarehera umithio o wothe, kuona o rĩrĩa magetha makuhĩrĩria, tũrĩa nĩme nao maitĩkaga mĩgũnda-inĩ yao ũtukũ birigici makĩgetha kũrĩa matahandĩte. Ithuĩ rĩ tũkĩrĩ nĩ ithuĩ twĩna hinya wa kũmarĩmĩra ta niĩ rĩu ũguo ndĩhana ũguo ndarĩma ngaima ta mũthika cũwe. Gũtirĩ hĩndĩ tũtaiyagwo tondũ mũndũ enjaga na kĩmera gĩake itihana mbembe ici. Mũndũ aiyagwo we rĩrĩa wahandire noguo ihinda rĩaku rĩa kũiywo. Niĩ rĩrĩa ndahanda koguo tũiyagwo mũthenya na ũrĩa ũngĩ. Jane Nyambura aratarĩria hathara nene ĩrĩa matũnganĩte nayo akiuga mĩgũnda ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ũteithio mũnene harĩ kũhingia mabataro ma o mũthenya. Ndũma icio citũteithagia nĩcio tũthomithagia nacio ciana na nĩcio tũreraga nacio bamĩrĩ citũ. Koguo maũndũ maitũ mothe nginya mabataro mothe ma mũciĩ rĩ, tũteithagio nĩ ndũma ici. Koguo twĩna ruo rĩrĩa tũrahanda cikaiywo. Okorwo nĩ mwana wakwa waingatwo thukuru, mwana ũkangaĩra ngamũnengere kĩrĩa ngũtigĩtie, mwana ũcio agathiĩ na mbere na thukuru. Koguo ndũma ici nĩcio ituĩkaga maũndũ mega mũno. Ũrĩmi wa ndũma ũhũthĩraga mbeca na mathaa maingĩ, arĩmi aya makiuga kĩo na thigino yao ĩrakenerwo nĩ tũrĩa nĩme arĩa matoĩkaine kũrĩa macokaga gũtwara magetha maya. Na ndũma ici nĩ tũkoragwo tũgĩcirutĩra wĩra mũritũ mũno, atumia ona nĩ marwaragĩra gũkũ makĩthondeka mĩgũnda yao, no nĩ tũiguaga twĩna kĩeha kĩingĩ mũno rĩrĩa twaikũrũka gũkũ kĩanda ũgakora ndũma ciaku ciyĩtwo. Rĩu marenda thirikari kũingĩrĩra nĩguo kũmateithĩrĩria ũrĩa kũngĩgĩa na njĩra cia kũgitĩra mĩgũnda yao, makiuga arĩa maratabania ciĩko ici nĩ andũ eyendi na matendaga kũnoga ona rĩrĩa maheo ciĩbarũa. Ona no nyende ona okorwo nĩ Karũria ũcio aretwo Karũria oke athiĩ na ndweci ĩno one ũrĩa ĩkĩtwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Nĩ ũndũ wa iria tũrahanda.